Orĩrĩ mĩtino ya mĩaki thukuru-inĩ cia gũkoma ĩthiĩte na mbere gũtumũra ndereti hiũ gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo hamwe na atongoria mwena wa Nyandarua nĩmorĩtie ministry ya gĩthomo kũgacĩrithia ũgitĩri wa arutwo. Grace Wamuyu kuma Oljororok akĩenda watho wa gũtigĩrĩra kamera cia CCTV nĩ ciagathĩkwo thukuru-inĩ ciothe cia gũkoma ũthingatithio. Ona thirikari nĩ ĩrore cukuru ici atĩ gũkorwo na safety measures, fire extinguishers, reke gũkorwo atĩ ũguo tũraigua atĩ kinya ndomu nĩ ihingagwo kuma nja, ĩyo ti a safety measure, if anything ĩyo nĩ gũikia ciana citũ mũtino. Oho mendekithĩtie kamera icio ciandĩkĩrwo ataaramu arĩa marĩkoragwo makĩrora mĩgendere ya arutwo mathaa 24. Mawakiri Nderi Deani na Kinyanjui Theuri makiuga na njĩra ĩno mĩtino no ĩhote kũhĩtanwo nayo mbere ya ĩhanĩkĩte. Kĩndũ kĩngĩ ũrĩa Ministry ya Education matikareke kũndũ kũngĩ kũhĩa ciana, nĩ merutire na mbeca iria ciothe ciĩ bũrũri wa Kenya, mavisit mathukuru mothe marore ciana citũ irakoma nĩgetha macithondekere mazingira mega. Niĩ ngũhoya thirikari ĩthikĩrĩrie andũ na ĩke ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo, na nĩ kũrĩ ma PS maingĩ mũno na nĩ kũrĩ andũ a kũrũgamĩrĩra gĩthomo o gĩcigo nĩ mathi round makĩhakikishaga atĩ ũndũ ũrĩa mwega na ũrĩa wagĩrĩirwo na ũrĩa twĩrĩirwo nĩ wekwo. Maikĩtie mũgambo ũcio marĩ mwena wa Oljororok hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma John Thuku wa Tuthu ũrĩa ũrarĩ mũhũri biacara ũrĩ gatũ. Mũthuri ũnyitĩrĩire na njĩra nene thabarĩ-inĩ yakwa ya gũkũra kĩbiacara ona kĩũtongoria-inĩ, koguo nĩ mũrata wakwa ndakorwo ndalose na nĩkĩo ngũkĩte gũcakaya na andũ arĩa angĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.